Akiaria ari thukuru-ini wa muingi wa Thama kaunti-ini ya Laikipia, Mũmbunge Jane Apollos augite he bata wa gutangikira ciana iria ikoragwo icagi-ini tondu ni cithinikaga muno na gutiganiria githomo. Thama Primary School yumite kundu slamu-ini na ciana ici ingituika empowered ni ciana ingikorwo ire njega na ikiperform na njira njega. Ciana ici ni ikwenda mai matheru ma kunyua. Ciana ici ni ikwenda irio feeding program. Ni twana tunini no ni ukona ni tuhinyerekeire muno ni gukorwo matiheagwo irio guku cukuru. Muikariri gete wa thukuru uyu Kariuki Kihumba ni oritie thirikari gutangikira ciana ici ni gukorwo ni magumagirwo ni mathina riria marathoma. Ni ingiuria thirikari nene, thirikari nyinyi ya kaunti, ambunge aitu, mundu wothe ungihota guteithiriria cukuru uyu twina ciana nyingi ni zaidi ya 700 na mathina ni maingi ma afya, wagi wa mai, wagi ona wa cioro. Ni ingihoya meciririo nigetha ciana ici muico wa uhoro twage gute ciana nyingi. Mwena-ini wao arutwo ni moretie andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mathie na mbere na githomo gutari na mihingica. No nyende kuria andu aria othe mena wendi mwega moke maturehere tauro icio na nitugucokia ngatho na Ngai amurathime haria hothe uri ungihutio wigue ni uguturehera na uturehere na nitugukena muno. Apollos ni araheire arutwo tauro cia utheru o hamwe na kuhetu mwana mibira ya guthaka. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wangeci wa Kagure.